Mothe igongona rĩrĩa tũraruta nĩ igongona rĩa gwĩtĩkĩrĩka thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya, nĩ igongona rĩa maũndũ mega, nĩ igongona rĩa kũgĩa nginya mbia, nĩ igongona rĩa kũgĩa favor. Nĩ tondũ mũthenya wa ũmũthĩ ndungata ĩrĩa ndĩnayo ĩgwĩtwo Bishop Jane King'ori ĩramenyithia ĩraria ũhoro wa tĩri. Nĩ tondũ kwĩna andũ maimagarire tĩri ũkĩmarega, kwĩ mũndũ wĩikaraga gwaka mũciĩ no tĩri nĩ wamũregire, ona kwĩ mũndũ wakire nyũmba ĩrĩa akire no nyũmba ĩyo nĩ yamũregire, ona kwĩna ũngĩ na buroti nene mũno no buroti ĩyo nĩ yamũregire. No mũthenya wa ũmũthĩ tabarĩra ya kĩgoco kĩa mũthenya wa ũmũthĩ nĩ kũgarũra maũndũ mau mothe, nĩ tondũ tũkũhoera andũ, tũkwaria maũndũ ma thayũ, tondũ tũrenda thayũ na mũndũ wothe ngoro yake igue iganĩra. We warumirwo, werirwo kwa ndũgateithĩka, mũthenya wa ũmũthĩ tabarĩra ya kĩgoco ngũharĩrie maũndũ mega mũno. Na mũgeni witũ mũini wa bata mũno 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 tũgũkorwo nake ihinda rĩrĩa harĩ guo ũgwĩtwo Shiro wa GP. Shiro wa GP okorwo hamwe na ithuĩ, na Shiro wa GP nĩ tondũ nĩ muoĩ atĩ haha tũkoragwo tũthagathagĩte nyĩmbo live. Shiro wa GP no age gũkorwo haha akĩina live, no nĩ gũkorwo akĩaranĩria na ithuĩ nĩ tondũ ena kiugo aharĩrĩirie thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya. Nĩ tondũ nĩ muoĩ mũini akoragwo arĩ coro, mũini akoragwo arĩ coro, ũguo nĩ tũkwenda gũthikĩrĩria Shiro wa GP araini rwĩmbo rũiga atĩ mwaki, Ngai akoragwo arĩ mwaki. Nĩ tũkwenda tũmũthikĩrĩrie Shiro wa GP nĩ tondũ ena ndũmĩrĩri yaku we, ũguo ndũkagerie gũthenga maũndũ marĩa ngũharĩria tabarĩra ĩno nĩ manene mũno mũno mũno. Ũguo twĩna Bishop Jane King'ori, oho twĩna Shiro wa GP, nĩ egũkorwo na kiugo kĩnene mũno mũno nĩ tondũ waku we thĩinĩ wa tabarĩra ĩno ya kĩgoco live nginya rĩhanda harĩa thaa mũgwanja. Ũguo nĩ kesha nene mũno, ũguo kuhĩrĩria gĩtĩ wĩte arata aku ũmere niĩ ndingĩkoma, ũmere angĩkorwo Martin wa Janet ũguo nĩguo aroiga ndingĩhĩtia gũkoma oro hanini. Karibu sana Grace. Mere nĩ woka. Ndoka nĩgetha tũgoce Ngai ũrĩa ũtũraga muoyo, tondũ nĩ atũhete ũgima wa mwĩrĩ na agatukinyia handũ haya ũkĩrai tũgoce Ngai. Amen. Amen. Mtungata Ngai karibu. Asante sana. Ndacokeria Mwathani ngatho nĩ kũnginyia gũkũ. Wa mbere ndĩmũrehere ngeithi cia andũ a Gĩkũyũ maya ihĩ, maranjĩrĩ ndĩmũgeithie mũno mathiko-inĩ ma mũthuri wa Reverend Alice. Ndĩmũrehere ngeithi ingĩ cia andũ a Choka, ũmũthĩ nĩ tuma na crusade na manjĩra Martin ngũgeithie mũno. Muma na crusade harĩa Choka. Tuma na crusade harĩa Choka na nĩ tuona Ngai. Amen. Na nĩ ndamũgeithia inyuĩ andũ a Choka nĩ mũkũndũmĩte ngeithi nĩ ndacikinyia. Ithagu mĩara mũthenya witũ wa ũmũthĩ. Ndĩrauma rwĩmbo-inĩ rwa Grace Mũkuhĩ rũrĩa ainaga atĩrĩrĩ, tondũ mũndũ wa thĩ aheanaga tũmaĩ twa cuba, no Jehova enjagira mũndũ gĩthima gĩtangĩhwa. Mwĩroreri wakwa, ũteithio ũrĩa ũngĩona kwĩ mũndũ nĩ ũteithio wa ihinda inini na ũteithio ũtangĩgũteithia ihinda inene. No Jehova Ngai ũrĩa ũtũraga muoyo, ũrĩa tũigĩte na mĩhũmũ, akwenjagira gĩthima gĩtangĩgwa. Akwenjagira gĩthima gĩtangĩhwa. Kaba wĩgwatanie na Ngai nĩ tondũ arĩ gũteithagia o mũthenya o mũthenya o mũthenya. Martin, maitho maya maku gũtirĩ hĩndĩ ũrĩ wamongerera mwaki, gũtirĩ hĩndĩ ũretio mbirũ, gũtirĩ hĩndĩ ũthiĩ wathiĩ ũkameka service, gũtirĩ hĩndĩ wamagũrĩra betiri, tondũ mũndũ wa thĩ aheanaga tũmaĩ twa cuba, tondũ thitima ĩrĩa tũkĩhũthagĩra rĩ ithe ũtirĩtagio mbirũ mũico wa mweri. No Jehova enjagira mũndũ gĩthima gĩtangĩgwa. Wĩgwatanie na Ngai tũkĩina kĩgoco gĩkĩ. Asante sana. Wow. Hallelujah. Boya karibu sana. Thank you. Ani ndiagĩũka. Niguo. Tũgoce Ngai hamwe. Gatanga ya rũgongo nĩ njega. Gatanga nĩ njega. Na andũ othe nĩ akenu. Na andũ othe nĩ akenu. Nĩ ũngĩra kũrũgamagĩrĩra ya rũgongo na nĩ karũgamĩrĩra ya kĩanda. Amen. Kada ya ndũi. Yes. Rĩu karibu sana. Ĩno nĩyo kwĩrigĩirie na kwĩwika. Haha Nyandarua. Na Nyandarua kũrĩ ona thayũ. Na jeshi ya Mazua nĩ ngenu. Ĩtongoretio nĩ Director Mwangi wa Rũrĩmĩ na Sibisha, o hamwe na kina Mama Amos wa Muso wa Mboga harĩa Gĩthũrai Forte hau nĩko Sam na Kamau wa Volcano kũrĩa Nyandarua. Ithuothe twĩ sawa na twĩ ready kũhunjia thayũ. Amen. Kũhatũkĩra kĩgoco Dani ya nyumba. Reka twĩra Mwathani wega. Yes. Mwathani nĩ twagũtĩĩa mũthenya wa ũmũthĩ. Ikũrũka thĩinĩ wa studio ĩno wĩke ũndũ mwerũ. Tũkĩambĩrĩria kĩgoco gĩkĩ ndũkareke ithuĩ tuonekane. Reke hinya waku wonekane. Reke ndungata ĩrĩa ĩkwaria mũthenya wa ũmũthĩ. Mũndũ wĩ harĩa atuĩke wa gũcenjia meciria. Mũndũ wĩ harĩa mũtũrĩre wake ũtarathiĩ wega atuĩke wa gũteithio. Mũini ũrĩa ũkũka haha ũgwĩtwo Shiro wa GP nĩ ekwaria kiugo kĩrĩa Ngai ekũmũteithia thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Ona rwĩmbo tũkũina haha, ona rwĩmbo rwothe rũngĩinwo nĩ mũndũ wothe wĩ haha. Reke tũtũgũtwa gũteithia bũrũri witũ. Na hoya wega waku ũtongorie nginya twĩrĩkia. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩaku na rĩa mũrũguo
nituhona twetikia. Amen. Amen. Asante. Riu ndirona andu meharĩrĩirie muno, kamwira meharĩrĩirie mwe meharĩrĩirie ndĩmamenyithia atĩ thĩinĩ wa tabarĩra ĩno nĩtũkoragwo na kambuni cikoragwo citũrũgamĩrĩire na nĩtũkenaga mũno nĩ kambuni ici na nĩtũkwĩraga rĩrĩa wona hena kambuni hau ũkauga Martin wa Janet tabarĩra ĩyo nĩ njega na ĩna andũ mamũsapotĩte nĩgetha mathiĩ na mbere. Ũguo hena kambuni haha ya bata mũno ĩtagwo Top Care Rad Investment. Top Care Rad Investment aya mokĩte thĩinĩ wa bũrũri witũ nĩgetha makũmenyithia atĩ mena mũgũnda mwega mũno haha Juja Paradise Phase 4 na mokĩte nĩgetha mahingie kĩoneki kĩa Uhuru Muigai wa Kenyatta. Oho magamba gũthondeka mũgũnda nĩ kuga atĩ ũgĩũka kũgũra mũgũnda magũthondekeire wega mũno tondũ tũbarabara mathondekete wega, magekĩra thitima, magacoka magakũrehera ĩkĩatĩka arĩa maikaraga marorete rũthingo rũu kana nyũmba ĩyo wega kana mũgũnda ũcio wega mathaa 24, magekĩra maĩ na thitima, maĩ makanjũ magacoka makahũra njeki na matangi. Ũguo nĩ kuga kũndũ kũu mathondekete wega mũno, barabara nacio magagĩthondeka wega piũ, magekĩra kagoto o hamwe na tũthitima twega mũno na makahanda mĩtĩ mĩega mũno o hamwe na mahũa. Na kũndũ gũkũ kwĩna kũndũ ciana ciaku ingĩthakĩra, ũguo nĩ kuga nĩ kũndũ kwega mũno gũkũ Kiambu County haha Juja Paradise Phase 4. Tathikĩrĩria mbeca iria marendia mũgũnda ũyũ, marendia mbeca nini mũno 795 na magakwĩra okorwo na mbeca ici ciothe rĩ ũke na 50,000. Woka na 50,000 rĩ ici ingĩ rĩ ndũrĩhage kahora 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 kahora, na magakwĩra atĩrĩrĩ angĩkorwo wĩna 100 thĩinĩ wa bengi yaku rĩ, 100 magakwĩra cirehe, wacirehe rĩ magakwĩra ita kagoto gaku, ita mahiga maku o hamwe na iria twakũhe tondũ andũ arĩa marakũhe rori ya mahiga. Ũguo nĩ kuga wa patina nao maramba gũkũmbũra rori ya mahiga, andũ nĩ abata mũno. Tathikĩrĩria namba ciao cia thimũ we ũkwenda kwaranĩria tondũ namba yao kana wabici yao ĩ haha Ruiru Juja, haha Ruiru Town, Ruiru Town. Namba yao nĩ no hũthũ mũno, nĩ 0748 imwe gifogo ithatu gifogo kenda. Reke njokere rĩngĩ gifogo mũgwanja inyanya imwe gifogo ithatu gifogo kenda kana 0748 103009. Mahurire thaa ici Top Care Rad Limited we nĩwe metereire nĩgetha maranĩrie nawe nĩgetha rĩu tũgoce wega twĩharĩrĩirie wega biũ ngwĩraga rĩu haha ndĩra twambĩrĩrie kũgoca nĩ kemurutio nĩgetha we okorwo ta rĩu mũndũ gwĩtwo Linus anjĩra agũra karia harĩa Blue Springs nĩgetha athiĩ kĩre maĩ nĩgetha athiĩ kĩre gacai thamosi, ekĩra thamosi aigĩrĩre hau metha igũrũ kĩrokigoco nĩ mpaka thaa mũgwanja. Linus wa Subuni akorwo anjĩra ũhoro ũcio rĩu ka hapo onawe rĩ ĩtie tũmaĩ na ndimũ kana ĩtie gacai kana wĩtie kĩrĩa ũnyuaga kĩrĩa ũnyuaga nĩ sawa mũndũ kĩrĩenda kĩrĩa gĩtangĩgũthũkĩra ũreĩtia. Haya ngwĩre atĩrĩrĩ thĩinĩ wa thimũ yaku rĩ no nyerere rũgambi rwega mũno na rũgambi rũkũrere rwa Martin wa Janet ũyũ ũrona haha, na nĩ rwĩmbo rwega mũno rwa harĩa umĩte nĩ mahoya na harĩa ũrathiĩ no mahoya tondũ we wĩ wa Ngai we ũtũragio nĩ mahoya. Ũguo nĩ ngwenda atĩrĩrĩ director akuonererie ũrĩa ũkũhihinya thimũ yaku rũgambi rũrũ rũingĩre nĩgetha tũkĩina rĩ arata aku magĩkũhũrĩra rĩ maigũ rũgambi rũrũ rwa harĩa umĩte na harĩa ũrathiĩ nĩ mahoya. Teko guo director tũcokererie na rwĩmbo rũu wega.